Bũrũri wa Ngeretha nĩguo ũtongoretie thĩ yothe harĩ wĩigithia gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa kambuni makĩria ya 250 ciigithĩtie ũtonga wacio, ũkĩrĩkana nĩ makĩria ma ciringi bilioni 260. Nĩ ũndũ wa wĩigithia ũyũ wa gĩkĩro kĩa igũrũ, ndũgũ ya mabũrũri maya merĩ no ĩthiĩte na mbere na gũtherema, ũndũ ũrĩa ũkindĩrĩtwo nĩ icera rĩa thikũ ithatũ rĩa President Uhuru Kenyatta bũrũri-inĩ ũcio. Our country also stands as one of the most pro-business on the African continent, with the World Bank ease of doing business currently making Kenya the 4th in Africa and the 56th globally. Mothe waira hĩndĩ ya thikũ yake ya kerĩ, President Uhuru Kenyatta nĩ aranyitirwo ũgeni nĩ Prime Minister wa Ngeretha Boris Johnson mũciĩ-inĩ gwake, kũrĩa marathũrimire ngirimiti cia ũnyitanĩri gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. For the investors in the United Kingdom, it will be important to recall that our legal orthodoxies are integrally linked and intertwined with Kenya's legal traditions, being in a large measure an extension of the British legal tradition. Atongoria aya erĩ nĩ maraguithanĩire mĩtaratara ya gũkinyanĩria ũkũria wa mabũrũri maya merĩ, kũrĩa Kenya ĩgũkorwo ĩkĩgunĩka na wĩigithia wa makĩria ma ciringi bilioni 17, iria cigũkorwo ikĩhũra njeki tabarĩra cia Big Four. We today once again invite UK investors to tap into these positive attributes that Kenya presents to the world. Na gĩkĩ gĩgũkorwo gĩkĩrongoreria waki wa nyũmba cia raithi 10,000, ũtambia wa thitima, ũgitĩri, ũthondeki wa indo citiganĩte na ũramati wa marĩa matũrigicĩirie, na Kenya no ĩgũkorwo ĩkĩgunĩka na njanjo makĩria ya 800,000 cia COVID-19. Mwena wa ũgitĩri, Kenya nĩ ĩkĩranĩire ngirimiti ya mĩaka 5 na bũrũri wa Ngeretha ya kũgacĩrithia ũgitĩri wa bũrũri, kũrĩa Kenya ĩrĩamũkagĩra makĩria ma ciringi bilioni 1 oro mwaka, na mbirarũ 1,100 kwamũkagĩra mathomo ma mwanya oro mwaka bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Icera rĩrĩ rĩa Uhuru rĩgũkorwo rĩkĩrĩkĩrĩra ũmũthĩ thutha wake na Prime Minister Boris Johnson gũtongoria kĩgomano gĩa kĩmabũrũri kĩgiĩ mathomo, makĩrongoreria gũcangithia ciringi bilioni 500 cia gũteithĩrĩria ciana cia mabũrũri mathĩni gũthoma. Ifotera Kameme TV, Jeta, Getao, Wawajiko.